Iri bũrũri ũthiĩte na mbere gwĩkĩrĩra harĩ waki wa nyũmba cia ũikaro icigo-inĩ itiganĩte. Mũbango wa waki wa nyũmba 64 nĩ ũrugũrĩtio kaunti-inĩ ya Nyeri. Waki ũratabanio nĩ ngwatanĩro ya arimũ arĩa marĩkĩtie ũtungata wĩra-inĩ ya Tekimamo, ũnyitanĩri na kambuni ya waki ya Sampesa, ũndũ ũrĩa ũratanya kũhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 140. God willing nĩ tũrona twakorwo tũkĩona mbeca ciganĩte gũteithia athuri arĩa marĩ harĩa maikarĩte thĩ. Rĩu tondũ kuma hĩndĩ ĩyo rĩrĩa nyũmba ici ciakirwo cimũrona haha thutha na ndĩ kanyũmba kaĩ kamwe ge taũni, athuri aya no monaga kanyamũ nĩ kanini mũno. Wabici yakwa ndĩgakorwo ĩkĩrekwo na ũndũ ona ũrĩkũ kwame, maũndũ mathiĩ makĩflowaga ũrĩa magĩrĩire, ti gwĩkĩra ikĩro nyingĩ na kũgirĩrĩria wĩra ũthiĩ na mbere. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ Charles Kamũrĩ, ũnyitanĩri wao nĩ ũndũ wa mwanya ũrĩa ũngĩteithĩrĩria gũkanatigĩrĩra njiarwa ciao nĩ ciakorwo na kĩndũ ciĩgwatĩire. Tukiona andũ aya tũkũhota gũtwarana nao tondũ nĩ ikũrĩa guothe twathiĩ tũgetio statement cia bengi, tũgathiĩ tũgetio ũhoro wa mataito auti gĩota kĩu matwĩtirie. They just wanted to know kana indo icio tũrĩ nacio na magĩciona makĩtindĩra makĩmenya mũgũnda nĩ witũ. Nĩ hĩtũkie nĩ kaunti ya Nyeri na nyũmba icio nĩ tũra expect tũrionaga o mweri mbeca citanyihĩire mirioni na kĩndũ kũringana na ũrĩa tũbangĩte, na o mwaka mĩaka yothe nĩ tũtarĩte tũgeka computation na tugeka analysis ciothe na tukona tugakorwo turikavite mbeca citũ ona ingĩ ikarwo 70%. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Sampesa Samuel Waigwa nĩ agwetete ũnyitanĩri na rũhonge rwa andũ kĩũmbe tarĩ yo njĩra nginyanĩru ya kũnina thĩna wa wagi wa cikaro. Ithuĩ tũrehe mbeca twĩtie mĩaka ĩrĩa tũkwenda harĩo, na mĩaka itũ yathira no gũkũnja mbũri na rũa coke gwitũ Nairobi. Ona taito yao no menayo gũtirĩ kĩndũ twĩnao kĩao tiga agreement nyamũ ĩtagwo joint venture agreement, iyo ĩhũrĩtwo mĩhũri na tũkamĩregister na thirikari. Mũno tũradrive nĩ agenda ĩno ya president ya housing ĩtagwo decent housing, decent and affordable housing. Tũtige gũikara ithũnũ, no Ngai atũteithĩtie tũhote gũikara nyũmba njegega. Handũ-inĩ ha metha ya ũnjũria Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.